Ngũgũcokeria ngatho mũno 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 rũcinĩ rũrũ, rũcinĩ rwega, mũthenya wa kerĩ, mũthenya wa na nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩmenya mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ, na tondũ twĩna mũtaaramu haha thĩinĩ wa studio, ndikwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũretwo atĩa. Ndĩrenda mũtaaramu oke atwĩre mũthenya ũyũ wĩtagwo atĩa na ũmanicĩte atĩa. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩra Tha rũcinĩ rũrũ. Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, na ageni arĩa twĩ studio nao rũcinĩ rũrũ, twanjĩrĩrie na board chair. Good morning, sir. Nĩ kwega mũno, Dennis Ndũng'ũ. Gathaiya. Ĩĩ. Karibu sana. Asante. Sheikh. Yes. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Thank you very much nĩ ũndũ wa kũroka. Wakini onani alaikum cukuru kana waiga kana. Ndĩrenda twanjĩrĩrie na Sheikh. Sheikh, ũhoro waku? Ũhoro wakwa nĩ mwega. Mũgima biũ. Yeah. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra. Asante mũno. Ngwenda ũrore haha kamera ĩno, ũgeithie mwĩroreri, ũmwĩre wĩtagwo atĩa, kwanyu nĩkũ, kamũira twanjĩrĩirie. Njĩtagwo Ramadhan Mwangi. Niĩ ndĩ wa Murang'a, gwitũ nĩ Murang'a Saba. No ngoragwo haha Nairobi he mũthigiti wĩtagwo Park Road. Nĩ niĩ imam. Na imam kaingĩ nĩ ta pastor kanitha-inĩ. Nĩ niĩ nũgamĩrĩire mũthigiti ũyũ wa haha Park Road. Ũmũthĩ ndetwo Kameme TV, ndauga niĩ ngũka tũkorwo hamwe na inyuĩ. Yeah. Na tũgacokia ngatho mũno. Ũndũ ũrĩa niĩ ndikũmenyaga, kwanyu nĩ Murang'a. Group ĩno yothe haha nĩ ya Murang'a. The whole group. In fact, kwanyu nĩ Murang'a kũ? Saba Saba. Saba Saba, Saba Saba ĩ constituency ĩrĩkũ? Ĩkĩgumo mwena ũmwe na ĩkĩgumo maragwa mwena ũyũ ũngĩ. Aya nĩ amathioya erĩ. Twanjĩrĩrie na board chair, geithania. Njĩtagwo Gathaiya Dennis, mũmemerekia wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Na toguo Ndũng'ũ akiuga, nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Mĩoro kũrĩa Mathioya thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a, na tũgage kũnyita ũgeni harĩa hothe ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria maũndũ ma gũthondeka mĩtũrĩre na gwaka bũrũri witũ. Karibu. Thank you very much. Afroman. Yes, sir. Geithania. Reke nyambe ngeithie andũ othe na ngĩre athikĩrĩrie, tondũ nĩ akĩrega gũkĩgweta mũndũ ũrĩa igoti. Mũthuri ũyũ ũretwo Dennis Gathaiya nĩwe ũtũrehagĩra kĩbindi kĩega mũno gĩũkaga Kameme ũtukũ Sunday gĩtagwo Country Music, atĩ cowboys and cowgirls. Risking Monday morning. Risking Monday. Koguo ndakĩmuona twĩ hamwe ndagĩkena. Nĩ ndambĩrĩirie gũthikĩrĩria kĩbindi kĩu gĩake mĩaka ya tene mũno, rĩrĩa ndarĩ o kahĩĩ kanini, mĩaka 16 years ago, 18 years ago actually. Reke ngeithie maitũ mũgũre harĩa Kĩgumo, na ngeithie anake a kerĩ, njoke ngeithie mũndũ wothe ũratwĩrorera e kũndũ gwetirwo Mũrang'a, mũndũ wothe ũratwĩrorera Gĩkũyũ kĩa Nyĩrĩ, itũra rĩa Gĩkũyũ rĩa Nyĩrĩ, mũndũ wothe ũratwĩrorera era Ikuru, Nyahururu, Gĩkũyũ gĩothe kĩrĩa gĩtambũrũkĩte kuma iria rĩa Cumbĩ gũka nginya irĩma rĩa irĩma cia Nyandarũa, ona ningĩ kĩrĩma kĩa Ngai harĩa Mount Kenya. Na nĩ Sheikh nĩ egũgĩtwĩra kana Ngai wao gĩkoragwo kĩrĩma-inĩ ta witũ. Nĩ egũtwĩra witũ akoragwo harĩa kĩrĩma-inĩ Mount Kenya, wao nĩ egũtwĩra kũrĩa arĩ. Na nĩ ndagĩkena nĩ gũkĩnyitanĩra na Sheikh, na nĩ wega nĩ gũkĩmenya atĩ ona Murang'a itũ ĩrĩ ona andũ njũkĩrĩ na diversity of religion, to mwena ũmwe tu gũkoragwo atĩ andũ matiũĩkaine. So I'm He rũgano rwekĩtwo na ndiraririkana gĩcagi kĩu gĩtagwo atĩa. Gĩcagi kĩu gĩikaraga andũ maumĩte coast, na in fact na kĩ Murang'a. Fithuramji, ndikana nĩ Fithuramji. I will find out. Something of that. Diversity ĩrĩa ĩkoragwo Murang'a nĩ ĩmwe ĩkoragwo ĩkĩrĩa mũno. Nĩ njega mũno. Sheikh, tambo twerethere atĩrĩrĩ, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa ona gwĩtĩkĩra kũroka gũkũ rũcinĩ na twaranĩrie mũthenya ũyũ. Twambe tu understand atĩrĩrĩ, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩ, nĩ mũthenya wa kĩ? Twambĩrĩrie na wĩtagwo atĩa, na nĩ mũthenya wa kĩ? Mũkoragwo mũgĩ celebrate kĩ, kana mũkoragwo nĩ kĩririkano gĩa kĩ? Mũkoragwo mũgĩkũngũĩra kĩ? Ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, kwanja twĩ mweri wĩtagwo mweri wa Dhulhijja, karenda ya gĩithĩramu. Ũmũthĩ nĩ date 10, mweri 10, na ũmũthĩ wĩtagwo mũthenya wa Idi. Na Idi ĩno ĩ, tũkoragwo na Idi igĩrĩ. Idi nĩ celebration cia wĩithĩramu official citũ. Ĩmwe ĩkoragwo twarĩkia kũhinga mweri wa Ramadhani, na ĩno ĩkoragwo ĩno nĩ ĩrĩa nene, nĩ ya gũthĩnja, na ĩno tũrũmagĩrĩra mahinya ma Abraham. Anga Bibilia nĩ ĩkoragwo Abrahamu nĩ erirwo athĩnje mwana wake nĩ Ngai, na akĩgeria gũthĩnja Ishmael, kahiũ gakĩrĩma Ngai kũringana na mabundithio ma ũithĩramu. Ndiũĩ Bibilia yugĩte atĩ Ngai akĩmũtũmĩra ng'ondu In fact, kuma igũrũ. Tũrĩ o hamwe no rĩtwa no tũrĩ o hamwe. Akĩmũtũmĩra ng'ondu, akĩmwĩra thĩnje. Rĩu kuma mũthenya ũcio Ibrahimu tũrũmagĩrĩra maũndũ macio gũthĩnja. Rĩu mũthenya ũyũ wĩtagwo nĩ mũthenya wa Idi, na Idi nene. Na rĩngĩ kwĩna andũ aitũ me haji. Haji nĩ Meka. Kwĩna andũ hakuhĩ 4 mirioni, 5 mirioni kũu. Rĩu hena maũndũ mararuta kũu ciĩtagwo ibada. Kwĩna mabundithio mararuta kũu ũguo. Rĩu me kũu ĩ, na ithuĩ tũtigĩtwo gũkũ ĩ, hena maũndũ ona ithuĩ twagĩrĩirio kũruta. Ta ũmũthĩ onao nĩ magĩrĩirwo gũthĩnja, ona ithuĩ gũkũ nĩ tũrathĩnja. Yeah. Holiday ĩno ĩtagwo Eid. Ĩtagwo Idul Adha. Idul Adha, meaning of Adha nĩ gũthĩnja, sacrifice gwa gĩthũngũ. Waelewa? Na wagĩrĩirwo gũthĩnja, ndũgathĩnje nĩ ũndũ wa mũndũ, ndũgathĩnje nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩothe. Kũrani ugĩte tũthĩnjaga nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩu ũguo mũndũ arathĩnja, ndiũĩ hena jini arathĩnjĩra kana hena mũndũ arathĩnjĩra. Ta rĩu ũthiĩ kwa andũ haya, andũ aya arogi nĩ wĩragwo ndiũĩ kana mbũri ĩigana atĩa. Macio nĩ maũndũ matetĩkĩrirwo biũ Withiramu, na maũndũ macio ndwĩtĩkĩrĩtio na hanini biũ. Angĩkorwo nĩ gũthĩnja, na gũthĩnja nĩ ta ũrĩa tũhoyaga biũ. Koguo ona gũkũ gĩthĩnjo ona gũthĩnja kũrĩa ũrathĩnja kwĩna kĩrĩa conditions iria twagĩrĩirwo tũrute, ta kahiũ kagĩrĩirwo gakorwo wega sharp, ndũkainũhe ũyũ kĩrĩa ũyũ nyamũ ĩno ũrenda gũthĩnja. Na hena kũrĩa tũbicithagia kĩrĩa kĩrĩa Kahiũ. nyama ĩ yagĩrĩirwo ĩbĩce Maka. Maka nĩ kũrĩa ona ithuĩ tũgĩthwari, ta ũrĩa Gĩkũyũ maroraga Mount Mũkahoya. Kenya. Kĩrĩnyaga. Ithuĩ nĩ Maka kũrĩa tũroraga. Rĩu nyamũ ĩyo ũkamĩroria na kũu na ũkauga rĩtwa rĩa Ngai, ndanjĩrĩria na rĩtwa rĩa Ngai, Ngai nĩ mũnene, arabu ũgatinia ũgathiĩ. Allahu akbar. Ya bismillahi Allahu akbar, bismillahi, ndanjia na rĩtwa rĩa Ngai, Allahu akbar, Ngai nĩ Ngai nĩ mũnene, mũnene. arabu ũgathĩnja. Yeah. Hararĩ na controversy na mũnjĩtĩkĩrie tu. Mbere, nĩ wega. Nĩkĩo no tũrathoma. Ũrĩa nĩgetha twambe tũthome haha, nĩ ndĩramenya ona inyuĩ nĩ gũthoma mũrathoma. Nĩma, nĩma. Nĩ kũrarĩ na controversy. Yeah. Tũraigua Aden Duale magĩcokanĩria mĩario na Chief Kadhi. Nĩ kĩrathiaga na mbere kana controversy ĩno ĩraumire kũ? Ĩno ĩ Chief Kadhi we nĩ augire Idi ĩgakorwo Wednesday, no kũringana na Wĩithĩramu na mabundithio marĩa tũthomete ira, hena kĩndũ gĩtagwo Arafa. Arafa nĩ andũ othe arĩa makoragwo kũrĩa haji Maka, andũ othe hena kĩharo makoragwo kĩu nĩkĩo gĩtagwo Arafa. Maikaraga hau kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ makĩhoya Ngai. Rĩu ithuĩ maũndũ marĩa tũraruta gũkũ tũramagĩrĩra andũ arĩa me kũu mũthenya ũcio. Ta rĩu ira me kũu na ithuĩ gũkũ nĩtũrahingĩte. Rũciũ wake nĩ mweri 10, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa Idi. Rĩu Kathi augire ũ mweri ndũrĩ ũroneka gũkũ kana kĩ, na ici nĩ mathĩna makoragwo. Nĩ tũngiuga mweri wa Kenya, mweri wa Tanzania, ona hena kĩndũ logic ũngĩyũria thĩinĩ wa thĩ ng'ima ĩ kwĩ mĩeri ĩigana? Nĩ ũmwe. Mweri nĩ ũmwe. Rĩu nona hena indo ingĩ, ona mũndũ wĩna hakiri thaa ingĩ ti atĩ ndĩuga Chief Kadhi nĩ mũndũ mũthomi na nĩ oĩ, no ndiũĩ nĩkĩ. Arabu hena kĩndũ ona hau tũkoragwo na thĩna nake Chief Kadhi. Ũyũ wĩra wa gũtangatha rindi ti wĩra wake. Angĩkorwo nĩ tũthomete katiba ya Kenya, Chief Kadhi nĩ maũndũ matatũ only: kũhikania, gũtigana, divorce ithuĩ twĩtaga atĩa kwa Gĩkũyũ? Ĩyo. Tigano. Na ya gatatũ inheritance, urithi. Icio indo ithatũ. Rĩu ma nĩ maũndũ oete ageĩkĩra, ti maũndũ make. Na haha hena andũ athomu. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ ũkũrora andũ anyu megũkũ megũkũ iharo-inĩ nyingĩ, nĩ ũkuona andũ aingĩ mara rĩu nĩ na nĩ kĩndũ twerĩtwo kuma tene. Our prophet Muhammad nĩ atwĩrire andũ arĩa magaikara mũno ĩ gwa Kĩarabu fasayara ikhtilafan kathira, nĩ mũkona maũndũ maingĩ mũno. Yani bara nĩ ĩno, no nĩ ũkona andũ mathiĩte ũguo na nĩ moĩ nĩ kĩndũ ũrona direct. No ici nĩtwombirwo nĩ Ngai gũkoragwo nĩ ta mang'a nĩ ruga ta ĩyo, nĩ ũĩ haki nĩ ĩno. Nĩguo ndĩmeraga, ta rĩu ndĩrathwarithĩria Juma, ndĩrauga we mũthenya wa mũico wakinya mbere ya Ngai, ndũgathiĩ kuga Chief Kadhi nĩwe wanjĩrire. Nĩ Chief Kadhi nĩ agakorwo na make akuĩte, nawe nĩ ũgakorwo na maku. No thaa ingĩ tũtigakorwo ta ng'ondu, we ũrarũmĩrĩra mũndũ na kũndũ kũru, we ũgathiĩ nake mũingĩrĩte hamwe. Rĩu nĩguo tugaga andũ aingĩ mathome na mamenye maũndũ maya. Angĩkorwo andũ nĩ moĩ ici, thĩna wothe ndũngĩkorwo ona hanini. Yeah. Nĩ kaũndũ tũronete na tũkaigua hihi gakĩrehe confusion nene. Yeah. Ona ithuĩ mĩthigiti-inĩ, ona ithuĩ tũrĩ o ũguo. Ona waingĩra social network, andũ aingĩ nginya nĩ angĩ nĩ mararumana nginya thĩinĩ indo ta icio. Rĩu ithuĩ twaigua Duale aria rĩ, kũrigwo nĩ waigua Duale aria rĩmwe nĩ harehaga thĩna mũno, tondũ ndũmenyaga Duale kana nĩwe wĩna ũhoro wa maĩ kana nĩ athire kuga maũndũ make. Aca, Duale nĩ mwana siasa wa kawaida. No kĩndũ ta gĩkĩ, ũcio ena position nene, angĩhota kwarĩrĩria andũ. Twitter yake ena andũ aingĩ maramũrũmĩrĩra. Rĩu nĩ arona mũndũ ũyũ nĩ areka ũbuthi. Nĩ kĩndũ gĩtaraingĩra hakiri. Koguo Nĩ aratwara andũ mwena mũru. Koguo tuge- Rĩu nake ta mũndũ kawaida na ena cheo handũ araiguĩka hanini, nĩ kĩndũ kĩramũtura mũno. Mũndũ ũyũ nĩ aradivaida andũ mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩama. Duale is right. Duale is the best right at this. No niĩ maũndũ ma siasa ndiendete mũno, no at this ndĩ nake hamwe. Kathi at that time tũtiĩ nake hamwe biũ. Yeah. Aya, nĩ wega mũno twambe tũkorwo twĩna kĩrĩa ya gĩthemba kĩu, tũkorwo tũgĩthathaũrĩrwo maũndũ ma gĩthemba kĩu. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie mũno rũcinĩ rũrũ rĩ, nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily, karatathi ka namba 4, karĩtie ũhoro wa cartels iria cirarĩa ũhoro wĩgiĩ judiciary na ona ithĩramu rĩ, nĩ mũkoragwo na magoti manyu. Na no nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, harĩa tũthutũkanagia magoti manyu na magoti maya mangĩ, tondũ nĩ mũrĩ Kadhi Courts. Kana hihi mũndũ we mũithĩramu no nginya ũkorwo ũgĩtwarwo Kadhi Courts, kana kwĩ maũndũ marĩa matwaragwo thĩinĩ wa Kadhi Courts? No nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya hau. Mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice David Maraga no arathiĩ na mbere na gũkaya na akauga atĩ rĩu thaa ici, o thutha wao gũkorwo makiumwo mbeca iria makoretwo metĩtie kũrĩa ũguo hĩndĩ ĩrĩa budget yakorirwo ĩgĩthomwo, rĩu nĩ augĩte atĩ ona thengia ya gũkorwo matirĩ na mbeca, ona tũbeca tũrĩa tũnini menatuo tũrarĩo nĩ andũ metagwo tũrĩa nĩme. Ĩno nĩ ngathĩti ya People Daily, karatathi ka namba 4, nĩho rũgano rũrũ rũrĩ, na hau nĩho ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũcio. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rũrũ, tondũ kũringana na ũrĩa tũrona maũndũ magĩthianga, ti gũtheke kũrĩa thĩinĩ wa judiciary. Twamba tũtindaga hĩndĩ ciothe tũkĩarĩrĩria ũhoro wa cartels cikoragwo cikĩrĩa bũrũri. Rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa judiciary. Mũndũ ũgwĩtwo Maraga nĩ anjĩrĩria kwaria ũhoro wa cartels. Chief Justice ũrĩa warĩ ho, Chief Justice Dr. Willy Mutunga, onake no arĩrĩirie ũhoro wa cartels. Cartels ici rĩ, njĩra ya gũcinina, Zack, we ũkĩrora rĩ, tondũ ngwĩciria nginyagia Kĩbakĩ na mũndũ we Justice ũrĩa warĩ wa EACC Abukari. Harĩ na jaji warĩ ho, warĩ chairman wa Kenya, Kenya Ringera. Anti-Corruption, Aaron Ringera, onake no arĩtie ũhoro wa cartels ici. Njĩra ya kũnina cartels ici rĩ, nĩ ĩrĩkũ kũringana na Thengiũ mũno. Nĩ twambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, kiugo cartel na kiugo referendum na kiugo benchmarking nĩ ciugo ithatũ cirarehirwo maitho-inĩ ma mũingĩ mũno nĩ gatiba ĩno njerũ na ũtongoria ũrĩa wokire umanĩte na thirikari ici njerũ. Ti ciugo ciroĩkaine. Ta rĩu ũmũthĩ ũngĩkora mamu wanyu ũmũrie cartels, nĩ egũkwĩra kiugo nĩ anakĩigua, no ũngĩmwĩra figure out kiugo cartel ũrĩa ũritũ, ndangĩmenya, tondũ nĩ ciugo igwetagwo na gavana wa Nairobi thaa ici rĩ, nĩ endete kiugo kĩu na njĩra nene mũno, mena mũndũ wetirwo Mĩguna Mĩguna, tondũ kũrĩo kiugo cartels means different thing. So ko ndanyitaga wega cartel nĩ kuga atĩa, no mũndũ wetirwo Mĩguna Mĩguna nĩ understandaga ũrikĩru wa kiugo cartel, tondũ nĩ aramenya nĩ kuga atĩa. No nĩ ngwenda kwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, cartel nĩ mũndũ ũmwe wĩna network ya andũ aigana ũna arĩa mekaga maũndũ na njĩra ĩgwete ĩtarĩ ya mũtaratara. Nĩ wega tũthererie andũ tũmere cartels na Gĩkũyũ nĩ mĩitũ, nĩ mĩitũ atĩ ĩikaraga nja, nĩ arĩa merirwo nĩ ng'ondu iria cikaraga harĩa cumbĩ-inĩ mũnyũ-inĩ, no itiracũna, no itirareka iria ciĩ thutha ciĩke atĩa. Na ũngĩenda gũcũna we wĩ thutha, no nginya warie na mĩitũ mbũri, mĩitũ mbũri ĩno ĩ haha mbere, warie no mbũri mũitũ nĩguo ĩkweherere ũcũne nawe ume kĩndũ. Cartels nĩguo ciĩkaga. He mũndũ ũmwe itakũgweta rĩtwa haha, wĩra wake ũkoragwo wĩ City Hall, mũthuri mũtheru mũno, na akoragwo na Mercedes ndaihu mũno, mũtheru, thuti ciake cikoragwo ithondeketwo igathira. Wĩra wake nĩ gũkĩra agoka agaikara taũni harĩa New Stanley. We akorwo wĩna mbeca ũtarĩ ũrarĩhwo City Hall thutha wa gũ-supply na gwĩka tenda ciaku, ũkamwarĩria, within 24 hours mbeca ciaku nĩ nyumu. No we tũraga kũu mĩeri 3, mĩeri 4. We nĩkĩ eka we ũtarekĩte? Mũndũ ũyũ ndasupplyire kĩndũ, no nĩ arenda arĩe kĩndũ. Cartels ici rĩ, nĩ arĩa moigaga nũ ũkũheo wĩra. Cartels nĩ kuga nĩ kũrĩ andũ arĩa moigaga ĩ ũngĩenda tenda ya gũthambagia, ũngĩenda tenda ya gũsupply cutleries, ũngĩenda tenda ya gũsupply maratathi, ũngĩenda tenda ya gũsupply irio, ũngĩenda tenda ya gũsupply mabati, mĩcumarĩ, whatever, ũngĩenda kũruta biacara na thirikari nene kana nini cia matũra, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wonaga, na mũndũ ũcio ti procurement officer, mũndũ ũcio ti accounting officer, mũndũ ũcio ti finance officer, na mũndũ ũcio na ti governor kana president kana CJ. Nĩ mũndũ tu na ndarĩ na, is an unmarked position. Acio nĩo andũ arĩa metagwo cartels, na nĩ andũ oru mũno, tondũ wĩra wao nĩ kũrĩa, nĩ broker cia mũthemba, arenda gũkũrĩa nĩguo agũkinyanĩrie harĩa. Koguo rĩ, marutaga wĩra na mũndũ ũrĩa wĩ harĩa nĩguo makũbũgũgie ũthiĩ harĩ mũndũ ũyũ wamũkore ũtukũ. No nĩ makire mũno rĩrĩa njiguire mũndũ wetirwo Maraga agĩkaya, na ũngĩona agĩkaya Gĩkũyũ gĩkiugaga nĩ nũme, nĩ etĩkĩra rĩu, nĩ aroiga atĩrĩrĩ, niĩ fleece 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 nĩ kũi- nĩ- nĩ- nĩ kũ- nĩ- nĩ kũ- nĩ kũ- nĩ kũ- nĩ kũ- nĩ kũ- kũhahama, nĩ kũhahamia biũ atĩ judiciary nĩ frozen. Na nĩ ũkũririkana atĩrĩrĩ, mũndũ wetirwo CID rĩ, DCI George Kinoti rĩ, mena Haji nĩ mara investigate judiciary as we are talking, nĩ tondũ wa mbeca iria cianarĩo na cikaiywo na cikahũthĩka. Cartels ici rĩ, no cio ũkoraga nginya igoti-inĩ, atĩ ũngĩenda kũrekererio kana ũngĩenda kũheo bail nina nini kana ũngĩenda kũheo kĩndũ lenient bail terms, nĩ kũrĩ andũ arĩa mũndũ onaga igoti-inĩ na me thutha wa judiciary, me thutha wa jaji, na andũ acio ũngĩaria nao, jaji nĩ egũkũhe kĩrĩa ũkwendaga. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩka mauma hamwe na jaji, kĩũria gĩkorwo kĩ nĩ jaji wa mũtũma ĩ kana nĩwe wetũma. Okorwo gwĩ kũndũ ũkora wũingĩhĩte bũrũri ũyũ nĩ gũkũ nĩ magoti thĩinĩ wa judiciary. Na no nginya marorwo na njĩra nene. Gathaiya. Niĩ ndũng'o ngĩthoma rũgano rũrũ rĩ, wa mbere niĩ nĩ makagio mũno nĩ Chief Justice Maraga, nĩ ũrĩa akoragwo akĩrekereria ndũmĩrĩri, tondũ rĩu rĩ nĩ arakĩrekereria ndũmĩrĩri na arauga kwĩna andũ kana kwĩna mĩkora yũkĩte thĩinĩ wa magoti, na akauga ũngĩthoma rũgano rũu wega arauga atĩrĩrĩ, nĩoĩ kana nĩ mamenyete marutithanagia wĩra na andũ amwe makorwo marĩ andĩkwo kana aruti wĩra a rũhonge rwa judiciary. Rĩu rĩ, nĩ auga mekuo, no angĩratwĩrire atĩrĩrĩ, ithuĩ ta judiciary nĩ tũmenyete kwĩna thĩna ũyũ na tũkamenya andũ aya cartels ici areta cartels rĩ marutithanagia wĩra na abithaa ng'ania na ng'ania na ng'ania na thĩinĩ wa igoti rĩrĩ na igoti rĩrĩ, nĩgetha auge kuma hau rĩ, tondũ nĩ tũmenyete nĩ ng'ania na ng'ania rĩ, rĩu nĩ tũgwĩta DCI oke eke ũtuĩria wake nĩgetha tũmenye makinya ma kĩwatho kana makinya ma discipline marĩa magũtacũkĩrio andũ aya. No gũtwĩra kwĩna cartels thĩinĩ wa magoti rĩ, na nĩ marahĩnga mĩrutĩre ya wĩra kana nĩ maragiria thirikari ĩkorwo ĩkĩrogota mbeca iria ĩbatiĩ kũrogota cia baĩni rĩ, ithuĩ ta akenya a kawaida rĩ, arenda twĩke atĩa? Na ũndũ ũngĩ Maraga abatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, angorwo nĩ arenda kũhũrana na corruption kana angorwo nĩ arenda gũtheria rũhonge rwa judiciary rĩ, na cartel ciothe rĩ, cartel nĩ ta ahũri a biacara, mambaga magaikara o ũguo makamenya gũkũ rĩ andũ nĩ marĩ thĩna mũno wa mĩhĩrĩ ya baĩni, nĩ marĩ gathĩna ga gwĩka ũũ, makona ĩyo nĩ opportunity kana nĩ mweke, na hau nĩho biacara yambagĩrĩria. Magoka makaria na mbũrũ tondũ nĩ mwandĩko wa gũkũ, makamwĩra gũkũ tondũ nĩ makoragwo na thĩna wa kũrĩha baĩni rĩ, kaĩ tũtangĩka atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkoyaga mbeca, angorwo mũndũ arahũrwo baĩni ya 5,000 rĩ, ithuĩ ona tũngĩoya 2,000, 3,000 rĩ, tũgakũrehera kĩrĩa tũrakũrehera rĩ. Arauga ona macabagĩra andũ rithiti fake marĩ, tondũ o nĩo maroya mbeca cikaga gũthiĩ gwĩ thirikari, magacabĩrwo rithiti fake na andũ arĩa makũrĩtwo baĩni rĩ makarekererio. Ũguo kĩndũ kĩrĩa abatiĩ gwĩka ta mũtongoria wa rũhonge rwa judiciary, wa mbere nĩ kwamba kũ identify nĩ maabithaa arĩkũ aya a judiciary marutaga wĩra na andũ aya, acoke anengere riboti ĩyo kũrĩ DCI, DCI eke ũtuĩria wake, andũ aya matacũkĩrio makinya. No rĩu rĩ, kwanĩrĩra nĩ kwega, no rĩu kwanĩrĩra ti kũiganu, nĩ kwanĩrĩra na uge nĩ tũrabanga gũtacũkia makinya maya na maya, tondũ katero ciĩkuo na so long as hena mweke handũ rĩ, gũtikaga andũ a mũthemba ũcio. No kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, mĩeke ĩyo nĩ wamĩnina na wamĩnina completely, na abithaa arĩa andĩkĩte, tondũ gũkĩrĩ na nao mararuta wĩra na katero. Mabutwo. Ĩĩ, matacũkĩrio makinya. Caikwo ũkuona failure ya kũdeal na cartels ici rĩ, no tuge nĩ no ĩkorwo nĩ kuona ta ĩra reflect na leadership ya mũndũ ũgwĩtwo David Maraga? Aca, Maraga nĩ mũndũ kũringana na ũrĩa tũmũĩ nĩ God fearing person, nĩ tigagĩra Ngai maũndũ macio, no nĩ andũ a thĩ gũkũ nĩ kĩndũ haha twagĩrĩire kũrora nĩ ta baba baba nyũmba anjia kũrĩra ciana nĩ ĩrathumbũra kwĩna thĩna ĩ nyũmba ĩyo githĩ ndĩathũka biũ. Rũũ nĩ baba judiciary ĩrarĩra rũũ na nĩtũrarigwo angĩkorwo baba nĩ ararĩra ĩ andũ a gũkũ thĩ nĩ makũrora nako. Rĩu kĩndũ kĩega nĩ anjie gũtheria kuma na thĩ na rungu cartels icio ciana gũkũ thĩ, arĩkanie nacio kamũira akinye kũu. Na ũguo brother haha auga ĩ kuoneka mũndũ ena maũndũ macio mo cartel hena handũ maraiganĩrĩra na andũ a wĩra ĩ ndakaigue kana ndagekwo atĩ atĩ nĩ mũndũ witũ kana kĩ no thaa ingĩ ona ici judiciary si maajabu. Hena mũndũ tuonire news ta mĩeri igana ĩhĩtũkĩte, Kang'undo, anga nĩ prosecutor Kang'undo, mũndũ mũrĩu waingĩraga wĩra ona ndangĩandĩka raina-inĩ ũguo mĩaka yothe. Na ikarĩte hau mĩaka 10 na utanjĩra nĩ kĩndũ kĩraingĩra hakiri mũndũ wĩna hakiri. Rĩu icio nĩcio judiciary cia Kenya. Koguo ena wĩra mũritũ mũno, nenda kũrũa mbara ĩno nĩ should cooperate na andũ a thĩ, anjie kuma na thĩ gũkũ nginya twambatĩte nginya kĩrĩa Supreme Court, yeah. Na ningĩ tũrĩ o hau rĩ, Maragwo nake na rũhonge rwa judiciary nĩ mabatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, hihi kwĩna mahoro kana kwĩna ithenya na mĩtaratara-inĩ yao ĩrĩa maigĩte ya mĩrĩhĩre ya baini, tondũ ũngĩkĩritũhia ũndũ mũno rĩ, nĩho andũ mageragia gwetha tũ shortcut ũrĩa mũndũ agũtuĩka sorted na ihenya. So eyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ ta judiciary rĩ, mĩtaratara itũ ya mĩrĩhĩre ya baini rĩ, hihi ĩna gatithio na nĩkĩo katero ici irona mweke wa gũthũkũma kĩndũ, mbeca iria ibatiĩ gũkorwo ikĩrĩhwo thirikari? Zack, nĩ twarĩtie ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Maraga, na Maraga nĩ tũmwarĩrĩirie kwa ihinda we na kuma hĩndĩ ĩrĩa akanjire gĩthurano, na Maraga nĩ aigĩrĩirwo mũrigo mũnene mũno, gũgatuĩka atĩ akanjire gĩthurano, gĩthurano kĩonekaga gĩ kĩega mũno, gĩthurano gĩathiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na gũgĩtuĩka bũrũri nĩ wathire hathara nene mũno, na nĩ orotagwo mũno ũhoro ũcio wĩgiĩ gĩthurano kĩu. Twauma hau rĩ, magĩtia budget, mbeca iria metirie rĩ, ningĩ nĩ tũramũiguire na no arathiĩ na mbere na gũkorwo akiuga, akĩrĩra mũno na agakaya mũno, akauga budget ĩrĩa maheirwo ndĩngĩhota kũrutithia, ndĩngĩhota gũkinyanĩria merirĩria ma ũrĩa na cioneki iria makoragwo menacio cia judiciary. Maraga nĩ abĩrĩte ta Chief Justice. Maraga ena weakness ciake, na reke ngwĩre, gĩkuũ kĩa mũndũ wetirwo Kofi Annan nĩ kĩrariviewagwo nĩ andũ handũ, na maroiga Kofi Annan nĩwe watũkinyithirie harĩa tũrĩ, atĩ nĩ twagĩire na honge cia thirikari iria ithatũ, three arms of government, cigakorwo ciĩna interdependence na relative separation of power, nĩ tondũ accord nation, article ĩtagwo the national, National Accord, Agenda 4. Actually ĩtagwo National Accord and Reconciliation Act, NARA. Nyamũ ĩyo rĩ, ya implementirwo, ũndũ wa mbere warĩ atĩ no nginya tũkagĩa na gatiba kerũ. Na nĩ ũraririkana atĩrĩrĩ, gatiba karĩa karĩ gakũrũ rĩ, the president nĩwe wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe woigaga atĩrĩrĩ, Gathaia nĩwe gũtuĩka Chief Justice kana Sheikh, nĩ Mwangi. Mwangi, Sheikh Mwangi nĩwe gũtuĩka Chief Justice witũ, na ũhoro ũgathirĩra ha ũhoro ũgathirĩra hau. However, ũguo tiguo kwagĩrĩire gũthiĩ. Kwagiĩ gũthiĩ rĩu atĩrĩrĩ, independence ina judiciary nĩ atĩ nginya mũndũ wao ndegiĩ gũkorwo akĩoya order pass kuma kwĩ executive kana kũrĩ legislature nĩguo mawĩra marutĩke. Wonje wa mũndũ wetirwo Maraga as the second Chief Justice under the new constitution, ĩ tondũ nĩwe ũrarĩ wa kerĩ kuma gatiba ĩno njerũ, ti wonje wagĩte nginya honge-inĩ ici ingĩ. Noguo wonje ũrĩa ũkuona wĩna presidency, noguo wonje ũrĩa ũkuona wĩna mũndũ wetirwo parliament, mĩena ĩrĩ, both chambers, tondũ nĩ hĩndĩ mareiga, nĩ hĩndĩ ndũĩ ona kĩondo nĩ gĩthukaga gĩgekindĩra, nĩ hĩndĩ kĩrekindĩra, na no nginya mũndũ agĩe na mawonje make. However, he kaũndũ kamwe ingĩenda kũgweta ka Maraga, na nĩ gũkĩragwo mũndũ e mũrakaru rĩ, Jesu hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ thĩ rĩ, etagwo Yeshua, nĩtiguo etagwo na Koran? Mwĩtaga Isa. Isa. Isa rĩrĩa arĩ gũkũ nĩeraga andũ atĩrĩrĩ, ndũgatukithie wĩ mũrakaru, na ndũkana make decision, ndũkanae gũtua matua wĩna marakara. Maraga nĩ twamũtuĩrĩire na marakara maingĩ mũno, na mũndũ wa mbere wamũtuĩrĩire na marakara etagwo Zack Kinuthia, na ndamũtuĩrĩire njikarĩire njũng'wa ĩrĩkũ ĩyo na marakara maingĩ mũno, tondũ wĩra ũrĩa twarutĩte wa kũingata hiti na gũkũ citikarĩe mbũri, acokire akĩhingũrĩra rũru, mbũri ikĩgwa gĩa thĩ, rĩu tũkĩrigwo tũkũhĩta ĩrĩkũ itanarĩo. But history will judge Maraga right. Nke njuge ũguo, history will judge Maraga right, na ĩkamũjudge right nĩ ũndũ wa kĩ? Atĩ democracy na ideals ciayo cannot be sacrificed at the rule of law, at the expense of the rule of law. Rule of law nĩ atĩrĩrĩ, ithurano ciĩgiĩ gwĩkwo na mĩtaratara ĩno na ĩno na ĩno, na mũngĩgeka ũũ rĩ, njiarwa cianyu rĩ, nĩ cigatũra na thayũ. No kũngĩkorwo no tũ ignore rule of law nĩ tondũ wa the end, ĩ tondũ the end ĩtagwo atĩrĩrĩ, the end nĩ kũhotana gĩthurano, atĩ tũrongoreirie kũhotana gĩthurano njĩra ciothe. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, he mũndũ wĩtagwo Charles King, 1936, arĩ president wa Liberia. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, president wa Liberia rĩ, athurĩtwo na kura 136,000 out of 28,000 registered voters. 136,000. Ĩ, icio nĩcio kura arĩ na kura 136,000, no andũ arĩa mayandĩkithĩtie agũikia kura marĩ ngiri 20. Koguo nginya andũ arĩa ciare, nginya andũ arĩa akuũ nĩ mathiĩte gũikia kura. Na orio rĩ, orio oigire atĩrĩrĩ, "The end justifies the means." Na nĩkĩo wonire Liberia hau yakinyire rĩ, ĩtũrĩte wĩ bũrũri wa mbara. Nĩ ngwĩciria nĩ ũyũ half of population matirĩ moko kana magũrũ nĩ ũndũ wa mbara iria cianatũra. Harĩa tũrarorete rĩ, na waigua Raila na Uhuru makĩgeithania, nĩ tũgũkena rĩ. Tũrarorete handũ ha gũkorwo atĩ ithurano rĩu the end nĩ atĩ Ndung'u nĩwe president. However atuĩka president tikwenda kũmenya ithingithia rĩrĩa Maraga athingithirie electoral processes rĩrĩa ithingithia rĩega, tondũ rũciũ ũrĩa ũratuĩka president nĩ wega, no wega ũrore atĩrĩrĩ kana andũ arĩa makwanĩrĩire nĩ magereire mĩtaratara, mĩtaratara, which is very important. Gatuwe thimũ, ndĩrerwo twĩna thimũ, na thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Reke tuwe thimũ itũ ya mbere rũcinĩ rũrũ. Kameme TV, good morning. Jomo. Yes. Ĩni ũcio. Ũhoro waku ni ũcio? Gũtirĩ na ũndũ Ndung'u witũ. Mũnyĩrĩ wa waya kuma kũrĩa mwena wa Thĩka. Ĩni ũcio. Rũcinĩ rwaku rũhana atĩa baba? Rwagĩrĩte mũno, no kaheho kanini tu. Ĩĩ. Ĩni. Geithania nĩgetha ũingĩre tabarĩra-inĩ. Aha, ngeithĩria Zack. Ndageithĩka mũno pole, nyuma na gacai kanua. Ndageithĩka. Na mũthuri ũcio mũrata wakwa etagwo Gathaia Dennis. Ndageithĩka mũno ũhoro waku. Ĩĩ, ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Njoke ngeithie areita Zai kana etagwo Sheikh Ramadhan Mwangi. No gĩthweri nĩ ũmwĩte Sheikh. Mwangi, kũmũgeithia Mwangi. Ndageithĩka mũno. Ĩĩ, rĩu niĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti Ndung'u witũ rĩ. Yes sir. Kwĩna thĩna ũmwe wĩho. Rĩu Ndung'u ũrakora mũndũ nĩ athiĩ neka kaũndũ kanini. Na wathiĩ weka kaũndũ kanini, ũgĩthiĩ gũcoka gũkora njanji ũrĩa ũrathiĩ gũkora rĩ. Ũgakora mũndũ ũcio baini ĩrĩa athiĩ kũhũra. Ũkona ti safe, atĩ yani ndĩra ũhoro ũcio ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩ baini ta ĩyo. Rĩu rĩ, wona wakora maũndũ ta mau, wakora mũndũ ta rĩngĩ eka kaũndũ kanini, wakora arahũrwo baini nene, nĩkĩo kĩratũma wone akĩhũthĩra andũ acio makoragwo na gũkũ nja. Nĩgetha agakĩgerera njĩra icio cia Google. Koguo niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, Maraga agĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ ũmwe. Nĩarĩrie andũ ake. Ongorwo nĩ cira mũna-rĩ, ongorwo nĩ ũbatiĩ kũhũrwo baini ya kĩndũ kĩna, wĩkĩrwo nĩ fee. Yaani mathondeke kĩndũ, ongorwo nĩ cira mũna, ongorwo nĩ ũna nona nona, wagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo baini ĩna. No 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 no, nĩgetha eherie katero icio, tondũ andũ acio nĩ mathũkĩtie mũno thĩinĩ wa magoti maitũ. Gakoragwo atĩ ongorwo nĩ mũici wa ngũkũ, agĩrĩirwo nĩ kũhũrwo baini ya 3,000 kana 2. Ongorwo nĩ mũici mũna, agĩrĩirwo nĩ kũhũrwo. Na ningĩ ngacoka ngamũria atĩrĩrĩ, magoti mau gĩthomo mathiaga makarekia mũndũ ũiyĩte mamirioni ma mbeca na mabirioni ma mbia na 20,000. Rĩu koguo tũkaiga thĩna wĩ kũrĩ o. Hello. Nĩ tũrakũigua mũnyĩrĩthi na mbere. Rĩu nĩ ngakiuga atĩrĩ, thĩna wĩ kũu kũrĩ o, koguo agĩrĩirwo nĩ gũcenjia na acenjie biũ, na igoti rĩkorwo rĩ kĩndũ kĩa bata. Thengiũ mũno mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa Arabu Ndung'u witũ rĩ. Ĩĩ. Wakĩmenya Kameme TV ĩkoragwo ĩ mbere mũno, nĩ ĩramũrĩkire irima rĩrĩa ndĩraugaga. Ĩĩ. Nĩrarĩmũrĩkire wega mũno. Thengiũ. Na ndĩrakena na ndĩraiga nĩma andũ acio maratũra na roundabout hau rĩ. Ĩĩ. Nĩ matũrore na irima rĩu, tondũ nĩ irima rĩngĩrehe mahathara moru mũno. Nĩguo nĩguo, na Ikonya nĩ araugire nĩ egũcugurikĩra ũndũ ũcio, koguo reke twĩtĩkie ũguo. Haya. Shukran. Haya. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndung'u wa mbũrũ. Ĩ ngura. Ĩ mwega rũcinĩ rũmwe. Ĩ twĩrĩgaine tene ngura, kwana atĩa? Niĩ ndĩ kuo na igũ ndĩ kuona ndĩ ndikiumagarĩkĩra na ngoragwo ndĩ haha hakwa hapai. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ĩĩ nĩ kĩndũ kĩngĩgeithĩria Zack. Nĩndageithĩka mũno. Mũndũ ũcio na mũndũ ũgwĩtwo Bodichea Gathaia Dennis. Nĩ kwega mũno ngura ũhoro wa Thĩka. Thĩka nĩ kwega biũ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ona wakĩgeithio nĩ Secgen. Ndageithĩka mũno. Nĩ tũrũgamĩrĩire na njĩra njega na tũgakena kĩama kĩa Bodichea kĩa JKA. JKA iko imara. Ĩĩ ĩronekana nginya rĩera-inĩ TV-inĩ. Ĩĩ kiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u. Kora akĩgeithia andũ amwe no gatiga andũ amwe, wakĩrega kũgeithia Sheikh nĩkĩ we nawe? Rĩu rĩtwa rĩu nĩ rĩraritũha mũno, nĩ akĩgeithĩke. Ndũmwĩte Sheikh Mwangi, ĩtĩ Sheikh Mwangi. Ĩ Sheikh Mwangi, ndũgetigĩre mũndũ wakwa. wakwa. Kuga Sheikh Mwangi. Sheikh Mwangi ndageithĩke matirĩ na ũru. Ĩĩ. Ndageithĩka ona niĩ. Thigũkũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Ehe, ingĩra ingĩra ndereti-inĩ ngura. Njuge atĩrĩrĩ. Ĩĩ. No Maraga nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrũgama na njĩra njega nĩ ũndũ wa macira marĩa makĩrĩ kuo. Ĩĩ okorwo nĩ ta baini ta icio rĩ, o ũrĩa mũndũ agĩtuĩrĩirwo kũrorwo na njĩra njega nĩguo macira magĩthiĩ na andũ arĩa rĩngĩ mangĩhota kũruta baini icio marute magĩtuĩke a kuma. Na nĩguo macira mau nĩ makuma tene mũno, matũraga ũguo. Rĩu nĩgetha kwagĩrĩre nĩ arũgame na okĩre biũ na arie biũ na acere kũndũ gũtiganĩte. Nĩgetha maũndũ maya matuĩke ma kwagĩrĩra. Nĩguo nĩguo. Ĩni nĩgetha macira mangĩhũthĩra faini ĩno mene ĩno ũguo ũguo. Haya. Nĩgetha judiciary ĩtuĩke ya kũrũgama na njĩra njega. Thank you mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Geithia mũno andũ a Thĩka onawe. Ũmageithia mũno. Haya. Tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũthia. Kameme TV, hello. Kwana atia nĩ Mwamburu. John Ebenezer. Ũcio nĩ Ebenezer kuma Naikuru. Na reke ngwĩre Gathaia, ũyũ mũthuri mũmũhe wĩra wa radio. Nĩ ũiguaga thauti ĩno yake? E thauti njega mũno. Mũno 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 kwanja. John Ebenezer, good morning. I'm fine. Rĩu rĩ, kwana atĩrĩrĩ. Gathaia Dennis, kwana atĩa? Nĩ kwega mũno ũhoro wa Naikuru. Ũhoro wa Naikuru ti kũũru handũ hetagwo Katakinyi. Na ndĩrakwĩra ndakuona wĩ njamba njĩthĩ na ndikĩũka nĩ ũhikanĩtie rĩu rĩ. Zaki. Yes sir. Zaki kwana atĩ nĩ nyonaga wĩ mũteti mũno na ndiũĩ nĩkĩ ũtendaga kũrũĩra gĩtĩ handũ. Nĩ o kahinda gakwa gakinya nĩ ndĩoya gĩturwa kĩu. Ũkĩonaga ngĩonaga wega ta ũrĩtuĩka, niĩ nyonaga ta ũrĩtuĩka gavana. Nĩ ndĩ o kahora nĩ ngakũhe tenda ngũnia. Sheikh Mwangi. No mwĩte Mwangi. Oretwo Mwangi. Sheikh reke ngwĩre atambotige. Na ngwĩciria no nginya ũrĩa ndagĩtarĩ ũngĩaga kũmwĩta ndagĩtarĩ no mũhĩtanie ũru mũno. Kana koguo nake nĩ aheo gĩtĩo gĩake. Nĩ Sheikh. Sheikh Mwangi. Rĩu rĩ. Njuge atĩrĩrĩ. Yes sir. Ũhoro wa magoti maya kũgĩa na makatero rĩ. Njuge atĩ nĩ kwagĩrĩire gũthuthurio wega mũno. Na Chief Maraga nĩ agĩrĩire kũrora ũhoro wega mũno tondũ makatero macio nĩ matũrĩte kuo. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ amenye wega atĩrĩrĩ ũrĩa makatero maya mangĩninwo. Na nĩgetha magoti maitũ maikare marũgamĩte wega biũ. No magĩikara ũguo niĩ ndikuona ungumania ũkorwo magoti rĩ ũkoragwo wĩ mũnene mũno ona mũndũ akinya ona mũndũ ndatungatagĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tondũ wa makatero maya ũguo. Koguo nĩ magĩrĩire gũthuthurio Maraga amenye ũrĩa agwĩka nĩgetha makatero maya mũndũ wothe wĩ mũkatero aninwo. Akĩrie njĩra yothe ũrĩa andũ acio makũninwo na nĩgetha magoti maitũ judiciary itũ ĩrũgame wega kinyi. Na yage ungumania na ona mwakĩrĩkia rĩ. Mũtigĩre Naikuru handũ hetagwo Kabatini ona mũkĩnyuĩrwo gĩkĩ. Ũmũthĩ ndigũkũhenia John Ebenezer. Naikuru tũtigũka tondũ twathiĩ Parklands. Park Road. Park Road twathiĩ Park Road kũrĩa nyama. No menye ti ya ngũrwe ndũgecirie atĩ. Twathiĩ Park Road kũrĩa. Twathiĩ Park Road kũrĩa nyama ũmũthĩ. We maũndũ maku tũkaria rũciũ nĩ thengio mũno John Ebenezer. Na ũgeithie mũno andũ a Naikuru nĩ tũkwendete mũno. Asante. Haya. Ngĩtwarĩria ũhoro wĩgiĩ magoti ma kathi. Tugaga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ ndũnyũ ĩtarĩ mũgũrũki. Na inyuĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno na ndini ya Gĩithĩramu na nĩ ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ discipline ĩrĩa mũkoragwo nayo. Discipline ya mahoya, discipline ya mwauga tũrenda gwĩka ũguo mũgathiĩ mũgeka ũguo. Nĩ mũkoragwo na thĩna wa ungumania thĩinĩ wa magoti ma kathi? Niĩ ndirĩ ndathiĩ, ndikoragwo na mathĩna macio ma kũnginyia kũu. No hena andũ marĩ mathiĩ na ndaiguire nĩ ta wiki ithatũ cihĩtũkĩte. Hena mũndũ wokire kuma Canada nĩendaga marriage certificate. Marriage certificate nĩ normal. Nĩguo hena bũrũri ũtangĩthiĩ ũtarĩ hena kĩrĩa documents nĩendekaga korwo na marriage certificate. Na agĩthiĩ haha, I think nĩ Upper Hill kwĩna ofici cia kandi hau. Na athire akĩrutwo ungumania wa 10,000. Mũndũ njũĩ biũ. Koguo hatirĩ handũ nĩwe Ngai nĩwe mũkamilifu ithuĩ twothe twĩna kĩrĩa. Mawonje. Nĩwanyita. No kaingĩ ndũngĩigua andũ aingĩ nĩ andũ aingĩ kathi aingĩ makoragwo kũrĩa ĩ nĩ andũ mathomete dini nĩ moĩ law biũ. No thaa ingĩ ona mũndũ nĩ akoragwo amenyete maũndũ macio no agathiĩ agathiĩ kĩrĩa kinyume na maũndũ macio arathiĩ kũruta kũ. No kaingĩ acio kesi nyingĩ nĩ kĩrĩa marriage na kĩrĩa inheritance na divorce only. No indo ici ingĩ tũrĩkagie nĩ magoti maya ma kawaida. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie tabarĩra nĩgetha mwanjagie gũthĩnja thaa cigana? Tũrathwari thaa igĩrĩ haha Sir Ali Club. Thaa igĩrĩ twarĩkia gũthwari tu straight nĩ kwanjia gũthĩnja. Nĩ kwanjĩrĩria gũthĩnja. Nĩgetha tũkũrekererie we ũthiĩ ũthĩnje nĩgetha mathaa macio mangĩ tũke. Ukai hapo sasa. Comment ya mũthia Zak na ndanjĩrĩria nawe nĩgetha you make it short. Thank you very much. Rĩu na nĩ ngũkĩhoya mũndũ wothe mũithĩramu haha handũ ya rũma thĩ yothe kuma Canada gũthiĩ nginya New Zealand, kuma Europe gũthiĩ South Africa. Ndamendithĩrie mũthenya mwega wa thĩnjo na mũgĩkorwo na ihinda rĩega, mũgĩthiĩ na mbere na kũhoya Ngai na gũkĩmwĩtigĩra. Mũrogĩtũhoera bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na kwagĩra, na mũkĩhoere efforts cia gũgĩthambia bũrũri kumana na gĩko. Na tũkĩrĩ hamwe ithuothe tumĩte harĩ Iburahĩmu baba itũ. Yeah, ũcio nĩ baba tũrĩ othe. Thank you very much. Ngwendaga gũgwĩta Chief Kari. Sheikh, comment ya mũthia. Tũgakinya hau ya kĩega nĩ kuo ta rĩu nĩ mũthenya wa Idi. Kĩndũ kĩega nĩ mũthenya twĩrĩtwo nĩ mũthenya wa kũrĩa na kũnyua, to celebrate, but you celebrate, there is limit. Ndũgathiĩ maũndũ matamũkũmũkenia Ngai, ta rĩu gũthiĩ kũnyua njohi. Ndini itũ ndĩtĩkĩrĩte njohi ona hanini. Maũndũ ma gwĩkĩra ũru atumia aitũ aithĩramu ti wega. Koguo nĩ mũthenya ĩno nĩ ibada ta ibada ĩngĩ ũrĩa tũthwaragi twĩ serious nayo. Ona ĩno tũtigatue nĩ kĩndũ tu gĩa kawaida tu. Ĩno nĩ maũndũ mena maũndũ manene mũno. Gĩkĩ nĩ kĩndũ tũraruta kuma kwa Ibrahimu na Prophet Muhammad, nake nĩ atwĩrire twĩke ũguo. Koguo nĩ kĩndũ serious, na mũthenya ũrĩa ũrenda gũkenia Ngai, ndũngĩmũkenia na maũndũ maramũrakaria. Koguo hena limit ĩrĩa twagĩrĩirwo. Na kĩndũ kĩega nĩ ũguo twauga, twĩ hamwe tũhoere Ngai na tũhoere bũrũri witũ Ngai, na twĩre president ndakamake kũhũrana na ungumania ũyũ. Twĩ thutha wake. Ona atigwo ĩ wiki, twĩ nake ithuĩ andũ atatũ tũgũikara nake. Thank you very much. Yeah. Rĩkia, Dennis. Thengio mũno. Wa mbere, mũthenya wa mũthĩ arĩ mũthenya wa Idi kũrĩ aruna aitũ a ndini ya Ithĩramu, tũkamendithĩria mambura mega, na tũkamera hoka nĩ kũrĩa nĩ tũgũcia, tũtingĩmũrekereria irio mũrĩ aiki. Hau to haithĩramu hakũrĩa. Hakũrĩa twĩ hamwe mũno, na mũkĩhoera bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa haro ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kũrũa na ngukumio na impunity. Ĩyo twĩ thutha wayo tũrĩ ithuothe. No nginya bũrũri ũyũ tũtigĩrĩre maũndũ nĩ mekwo na mekwo na mũtaratara mwega, na haro ĩyo ĩthiĩ na mbere, na Mwathani atũrathime ithuothe tũgĩthiĩ na mbere gwaka bũrũri. Nĩguo. Tũcemanie kameme-inĩ ka mũingĩ thaa 8. Hapo sasa. No Thank you very much. Ũkĩre Ramadhan. Sheikh. Sheikh, ũkĩmwĩre Sheikh Ramadhan, airĩtu ao nĩ makunĩkagwo mũno. Nĩ makunĩkaga Tiga mũno maũndũ kuma maku, ndwara Isaac. kuma ndwara nginya mbutu. Aca, reke ndĩmwĩre, reke ndĩkĩrĩrie, reke ndĩmwĩre. Kũingĩria irima. Ndagĩka ĩmwe. Wathiĩ supermarket ĩ, ũngĩkorwo thwiti ĩkĩrĩtwo karatathi na ĩtarĩ karatathi, woyaga ĩrĩkũ? Ngeithia. Ingĩoera ina karatathi. Ngeithia, Sheikh. Ngeithia, Sheikh. Thank you. Thank you. Nĩwanyite rĩu ĩrĩ ĩna karatathi nĩyo ĩna maũndũ mothe. No nĩ Nĩ ndĩramĩona. ũguo, nĩ ũguo, nĩ ũguo, nĩ twarĩkia. Anja yaku no aheo. Thank you mũno mwĩroreri, ndũgathiĩ kũraya. Twĩna DJ gũkũ rũcinĩ rũrũ, ũguo nĩ tũkũrĩanga rwĩmbo tũtanathianga, kamũira twetereire Sheikh magĩthiĩ marĩkie gũthĩnja, nĩgetha na ithuĩ tũgwe kũrĩa Park Road ta bar. Ndũgathiĩ kũraya.